Thenge muno nä ndakwamå kä ra kuma mwena å yå wa Olkarau gå kå nä kauntä ya Nyandarua na kå ringana na ndereti ya må thä uge waku ĩgiĩ thogora wa gĩthomo na tau nä hä ndä cukuru ciracokereria tamu ya kerĩ na nä hä ndä arutwo maracoka thukuru aciari nao nä hä ndä mehä kå harä ria ciana ciao na mabataro marĩa mangĩ ciana ciao irabatara no aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ gũkorwo thogora wa gĩthomo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na igũrũ mũno na magakorwo makĩnyihĩrwo nĩ mbeca ũndũ ũrĩa mararemwo nĩ kũnyitĩrĩra ciana ciao na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi no ngwenda tũnyitane na amwe a aciari arĩa twĩ nao gũkũ matũtarĩrie hihi ũndũ ũyũ kana thogora wa gĩthomo ũramahatĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ hihi ngũnyitie ũgeni mwena ũyũ hihi no kwambia na marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumĩte no ũndarĩrie thogora wa mathomo ũramũhatĩrĩria na njĩra hana atĩa ta aciari Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Maitha kuma itũra rĩrĩ rĩa Olkarau njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gacũcũ gakwa na twĩna mathĩna maingĩ mũno to thirikari no ĩtũigue no ĩtuongerere kĩgĩna gĩkĩ tũheagwo kĩndũ kĩingaingĩ tondũ ndirici igĩrĩ ititũiganaga tondũ ũcumi nĩ ũthiĩte thĩ mũno ndathiĩ ibuti ndiona na nĩ ũrona ndirĩ na hinya ũira wa ma ndirĩ na hinya no mũndeithĩrĩrie mwĩ thirikari nĩgetha gacũcũ kau gakwa kahota gũthoma secondary tondũ nĩ niĩ kehokete na hihi wagi wa mbeca umanĩte na kĩ umanĩte na mathĩna marĩa marĩ kuo ma bũrũri tondũ rĩu ũcumi wĩ thĩ mũno twageria gwetha mbeca mĩhuko ndĩrĩ mbeca na tarĩu ũkĩrĩhĩra gacũcũ gaku rĩ hihi ũrabatara kũrĩha mbeca cigana cia tamu ĩno ndĩrendwo 10,000 Huruma secondary ndĩrendwo 10,000 tondũ karathi form 4 na ndiĩrĩgĩrĩire ici nĩcio njetereire nĩgetha ngathaithane cukuru ngĩrĩhage o kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndona ũcio no woni wake thikĩrĩria mũciari ũngĩ hihi no kuhĩrĩria haha ũguo gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku na no wambĩrĩrie na marĩtwa maku marĩtwa makwa nĩ Francis Gĩthĩnji wa Rũingĩ na njikaraga Huruma upgrade settlement na wa mbere ngiuga ithuĩ tũhana ta aciari arĩa tũrathomithia ciana twĩna ũritũ mũnene mũno nĩ ũndũ kũu gwitũ ta kũrĩa Huruma nĩ Silamu ũguo na gũtirĩ mawĩra ibarũa nĩ nyinyi andũ maraheo na arĩa mona nĩ andũ anini mũno ũguo andũ makaga mbeca cia kũrĩhĩra ciana ciao secondary primary ona ma colleges kwa mũhano ta rĩu niĩ ndendeka 40,000 semester ĩno kũrĩhĩra mwana wakwa KMTC ũguo ceki ĩrĩa ngũheo ingĩheo ya 10,000 kana 5,000 nĩ ngũboost hanini no iria nyingĩ nĩ niĩ ta mũciari ngũkorwo ngĩruta ta rĩu kũu gwitũ Silamu itũ aciari aingĩ ciana nyingĩ nĩ ciraremwo nĩ kwenderea na gĩthomo ona mwana arĩkia form 4 ndangĩhota gũtwarwo college tondũ mũciari ararora arĩa me thutha na arĩ makinye hau na arĩa makinyĩte makaga gũtwarwo nginya colleges na university hau magathirĩra hau hihi ta aciari mũrahatĩrĩka na njĩra hana atĩa Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Iregi kuma Kĩbĩbĩri itũra rĩa Turasha ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno tondũ gũtirĩ na mbeca na nĩ hĩndĩ ciana tũracokia macukuru rĩu nĩkĩo tũracokeria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ngatho nĩ kũnyitĩrĩra aciari na basari aciari no marathiĩ na mbere na gũteta nĩ thogora wa igũrũ wa gĩthomo ũũ nĩ kumana na gũkorwo nĩ atĩ aingĩ ao marũthagĩrĩria maciaro ma mĩgũnda na kaingĩ nĩ makoragwo mategwĩka wega na ũguo maciaro ma mĩgũnda maga gwĩka wega makaga mbeca cia gũteithĩrĩria ciana ciao gũthiĩ na mbere na gĩthomo nginya hau nĩ ũndũ wa mahinda na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.